Kariamu ni na gũkũ mĩneno ya Nyandarua. Kariamu ndona Kariamu haria hakuĩ na Karaũ. Yes. Ukiuma na Wanjohi ũgĩthĩ na Karaũ ri. Nĩguo. Ndona Kariamu hau. Yes. He Jeshi korwo hau cendi-inĩ ya nduthi. Nĩ maraigua ũmwe wao nĩ mũthiĩke mwaki. Athiĩ kwonu. Emo Jeshi hoi. Gĩtagwo Elija. Elija. Etagwo ota ũrĩa mũini agwetire Elija Gĩtaũ. Yes. Na ti ũrĩa wainĩirwo. Ti ũrĩa wainĩirwo nĩ wa Kambera. Elija Gĩtaũ rĩ. Nĩ ethete ũteithio kumana na arata ake. Wa kwanĩrĩra o ũma atĩ he kĩhoto gĩake kĩagarare. Nĩ thirikari kana no? Nĩ mũndũ aremwo nĩ kĩoho akayagĩra andũ. Elija Gĩtaũ rĩ, ana masingisio makali kwamba nĩ atunyĩtwo mũhiki. No. Na mũtunyi mũhiki rĩ, nĩ aremetwo gũkambĩriana nake tondũ ũhoti wake wĩ igũrũ. Ũhoti wake wa gĩciringi. He mũirĩtu makoretwo me ndũgũ ya kĩwendo, na mũirĩtu ũcio na gũtunyanwo rĩ, it was very unceremonious. Ti ũrĩa mũndũ atigagwo kahora. Harĩ event. Ciumia ici ithatũ hĩtũku rĩ, ũhoro ũcio wa ũtunywo mũhiki nĩ ũrĩkĩte. That is very fast. Ũrĩa wekaire Jeshi yake arahatake anduthi. Mamũteithie kũruta makaya mau. Nĩ maragĩtĩte andĩki a mohoro. Maigua thengi mũno nĩ gũka andũ a ceceni. Tũrĩ ta Jeshi ya Kariamu. Na rĩtirio rĩa mbere. Andũ kuma na Nairobi. Maoka gũkũ. Kũkũiya resources citũ. Ũndũ ũyũ nĩ twenda tondũ mwaka ũyũ nĩ wa gĩciaca. Arĩa mararũgama matwĩre ũrĩa magwĩka ũhoro wĩgiĩ kwagararwo kĩhoto gĩthemba kĩu. Ihoto citũ nĩ njagarare. Mũjeshi ũyũ mũrona haha wĩtagwo Elija. Gũti ũndũ atekĩte agĩetha kairĩtu kau. Ahũthĩrĩte mbeca na nginya mathaa make. Tũramũthaitha goke cendi na arĩ athũkũme kĩndũ. Atindana na mũirĩtu ũrĩkũ? Mũirĩtu ũyũ. Nake Karo o harĩa arĩ tondũ nĩ aratũigua amenye tũtirĩ akenu. Mũndũ athiaga ũguo. Mũirĩtu etagwo Karo. Mũndũ athiaga ũguo. Karo Nyawĩra wa Mathu. Wĩikara ũmenye atĩ Elija thaa ici ona nĩ ithuĩ tũramũrĩra ndarahota kwaria. Umenye Elija Nazareti mwaria ũcoke rĩu ũthũkie nginya hau hanini aragia. Anĩte ng'ombe rwarĩte itumia na nĩtũroria SPS rĩ gavana Kĩmemia atũrorere andũ ta acio. Mũndũ ũcio arokire gũkũ rũracio ciumia ithatũ, gatagatĩ ga ciumia icio ithatũ nĩ agũrire mũirĩtu ũcio ndemio ũndũ ithuĩ tũtangĩhota. Mũndũ ũkũgũrĩra mũhiki ngari rĩ, ũcio gĩti gũkunĩka biũ. Elija nĩ mũkunĩke akaga wĩki. Mũirĩtu agũrĩirwo ndemio. Brand new. Ũcio nĩ agũthiĩ na rua na agathamio. Rĩu aroneka Naikuru. Mũirĩtu ũcio twarĩtwo Naikuru, na mũndũ ũcio ũrathiĩ na mũirĩtu ũcio arutaga wĩra bengi ahoranagia mbeca. Ithuĩ twĩ ta macinani. Tabasira ndio tukikanatio nĩ gĩko kĩu. Brother witũ wa brother ũyũ Elija ena kĩgirĩko kĩa ngoro. Nĩ mũinamu ngoro. Ena ituba na ikereka rĩa kĩwendo. Na ũndũ ũcio ti rĩa mbere kũhapena. He broker yake amũkũnji okire oro ũguo gũkũ na TX akĩwakuĩra mũndũ mũciĩ anjĩtie kũrera. Nĩtũkwenda thirikari ya kaunti ĩtũgitĩre. Tũgetie gũkaĩra MCA witũ akiuga maũndũ macio gũtirĩ policy ya gĩthirikari ya kũgitagĩra ayuthi kumana na gũtunywo na kwagararwo ihoto ciao. Tukwenda resources cia kaunti ĩno
cikaũthĩkaga gũkũ Elijah nĩtwakorwo rĩrĩ nĩ ibuku rĩa pre-wedding rũreke icio tũraria rũu nĩ rũracio rũtĩire na mũirĩtu akagũrĩrwo ndemio Elijah akorio atĩrĩrĩ Elijah hihi he kaũndũ we ũngĩenda kuga wĩna iteta no kũmaka wata mũini wa rwĩmbo ndietĩkia Karo no ũnjĩke ũũ Wanjaru akĩina augire nĩwe warĩ motivator na ningĩ reinforcer sendi-inĩ wanyenda Karo thikana thabarĩ twanathiĩ ngurumo wĩnyitĩire mathanjĩ ũgĩthiĩ ũguo na rũĩ tũikagie mahiga maĩ-inĩ mĩago ĩyo ya Nairobi ũrathiĩ kuona nĩnjũĩ tarĩ wĩ mũtware kamakisi nĩnjũĩ kũu mũndũ ũcio ona nĩakonithanĩtie na macerebu na niĩ kũrĩa ndanagũtwara no girigiri gwenda cokie meciĩ na ũrikane rĩrĩa ndagũtwarĩte ndaramĩya ona nduthi o ĩno yakwa ũkĩrora maithoni na tũkĩrĩa mwĩtwo tũtigatigana rĩu nĩ ũcio wagũrĩrwo ndemio tondũ nĩweherera rũhuho-inĩ rwa nduthi ndĩta Elijah gĩtau mwana ũroretwo na thĩna nĩ wega niĩ thomithĩtio na thoko thutha wa ĩrĩa ĩngĩ thaa kenda na 42 mohoro